Gũtikanagie hĩndĩ ĩngĩ. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa gukorwo thiete na mbere na gutwirorera. Na umuthi o ta uria ngukwirithĩirie tugukorwo tukimurika kaunti ya Nairobi, utongoria wayo na hihi na methugunda maria magitanyitwo ni atongoria aria marĩ ho kũharĩrĩria na gũtigĩrĩra nĩ maiyũkia iturwa nyingĩ o ũndũ ũmwe na tabarĩra ciao cia ũthii wa na mbere. Na umuthi nĩ tũgũkorwo tũgĩtukania thiomi Gĩkũyũ na Gĩthweri nĩ amu ageni arĩa tũrĩ nao nĩ atongoria arĩa marĩ kaunti-inĩ ĩno na kĩama kĩa Jubilee arĩa marateterwo iturwa itiganĩte. Na koguo tũkwambĩrĩria na ũrĩa ũrahũrana gĩturwa gĩa senator kaunti-inĩ ya Nairobi, Johnson Sakaja, ũndũ ũmwe tũrĩ na ũrĩa ũrahũrana gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia na tigiti wa Jubilee, ona Sakaja arĩ na Jubilee nĩwe Rachel Shebesh, na nĩ tũratanya gũkorwo tũkĩnyita na ũrĩa ũrahũrana gĩturwa kĩa governor Mike Mbuvi Sonko. Karibuni sana. Asante. Na labda tuanze na wewe Sakaja. Yes. Labda kampeni imekuwaje Nairobi? Kampeni imekuwa ni sawa. Tunaendelea kila siku tukizungumza na wananchi, na kwanza uniruhusu niwashukuru sana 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 watu wa Jubilee, watu wa nyumba, kwa sababu wakati ya nomination walioacha majina mengine ambao ni karibu sana nao kama Mushiri, Wahome, wakasema pia mwana wa Ingo anaweza kuwa senator. Wakasema waache Wanjiru, waache Kenneth, wakasema Mkamba Bontown anaitwa Sonko Kiwanguli anaweza kuwa governor. Kama kuna jamii ambayo wamekuwa wakisema ati Wakikuyu ni wakabila, hiyo wameshindwa. Kwa sababu kila mtu ameona tulifanya siasa bila ukabila, na tunawashukuru. We really respect you, na tutawafanyia kazi wote vile tumekuwa tukifanya. Mimi unavyojua nimekuwa, hata nilitolewa na Uhuru kwa siasa ya Kibaki, nilikuwa vijana na Kibaki. Mimi ndio nilikuwa mwanzilishi pamoja na rais wetu wa TNA, nimekuwa chairman, nimewafanyia kazi, na tutazidi kudefend President wetu Uhuru Kenyatta na kuongoza watu wetu wa Nairobi. Mungu akijalia na mkitupa kura zenu. Asante sana Mheshimiwa Rachel Shebesh. Kampeni hana atia Nairobi? Kampeni nĩ hĩndĩ tũrarĩkia. Tũkoretwo na campaign nene mũno tondũ nĩ woe Nairobi nĩ nene mũno. Twĩ constituencies 17, ward 85. Rĩu gũthiũrũrũka Nairobi rĩ gũtikoragwo kwĩ ũndũ mũhũthũ, no ũrĩa twĩkire ta team ĩrĩa tũreta Triple S ya Sonko, Sakaja na Shebesh, o mũndũ arathiĩ mwena ũmwe. Ũmũthĩ niĩ ndĩ Embakasi, Sakaja e Kasarani na Sonko e Dagoretti. Tũka make sure Nairobi yothe nĩ ĩrona Triple S handũ, na tũkanyita ma MPs na ma MCAs aitũ, tondũ nĩ tugĩte atĩrĩrĩ, Nairobi nĩ thuti, na tũngĩaga gũthiĩ thuti nĩ tũkuona tũkĩ lose Nairobi. Koguo nĩ tũrarĩria andũ aitũ mũno nĩguo tũtikagayanie kura. Koguo campaign itũ ona rũciũ twĩna rally nene mũno Uhuru Park ya mũnene witũ Uhuru Kenyatta na William Ruto. Kenya yothe ĩgakorwo Nairobi, ĩkĩrora Nairobi. Koguo nĩ ndĩrahoya andũ a Nairobi rũciũ mũkaumĩra na mũtigĩtĩrĩre gwĩtwo. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda kũnyita Nairobi. Tũtarĩ na gavana wa Nairobi rĩ, tũtirĩ twakorwo na Nairobi. Ogo nĩ ũrenda gũtuĩka atĩ Uhuru nĩ ekũruta wĩra Nairobi, ndangĩruta wĩra Nairobi atarĩ na gavana. Haya, Sakaja, labda tuliona mwaka wa 2013 walikuwa wameungana pia Shebesh, Sonko na Waititu, lakini wakaweza kupokea ama kupata viti mbili, moja ikaponyoka. Labda hii mwaka mnafanya nini ndio kuhakikisha hiyo kampeni yenu imeweza kuwapatia viti zenye mnatafuta? Kwanza acha ni clarify kwa wasikili ama watazamaji. Mimi naelewa Kikuyu yote. Sikia, lakini vile tulitangaza kwena ado mato Kikuyu. Kogo nigwari ya Githweri. Ndio hiyo. Ndio wengine waweze kuelewa. Nakumbuka 2013 kwa sababu tulikuwa pamoja na Mheshimiwa Shebesh, Sonko na Waititu, na mimi nilikuwa mwenyekiti wa chama. Kwa hivyo kampeni ya Nairobi nilikuwa karibu sana nayo, pia kama mzaliwa na mkaji wa Nairobi nilikuwa na interest nayo. Na wakati huo tulikuwa tuna matumaini mengi kwa hiyo team. Lakini tulipata viti viwili na tulipata viti viwili kwa nini? Nairobi ni county ambayo ukiangalia mrengo wa NASA ama ni ODM, Nairobi ni ODM really, hiyo pande hiyo ni ODM na pande yetu ya Jubilee ambayo ilikuwa TNA ilikuwa tunapelekana 50-50. Kwa hivyo NASA walikuwa na candidate mmoja Kidero wa ugavana, na Raila aliwaambia watu wake kila mtu laini moja suti. Lakini kwetu kwa TNA tuligawanya kura kwa sababu tulikuwa na nomination ilifanywa waziwazi. Waititu akamshinda Jim Nambaru, na vile alimshinda Jim Nambaru, Mbaru aliamua kuendelea akachukua kura 50,000. Na tena kuna zile ambazo Kidero aliibia Waititu. Governor angekuwa ni wetu. Na ni vibaya sana kuwa na urais lakini governor wa mji mkuu haiko kwa rais. Ukiangalia kwa mfano Turkey, wakati kulikuwa na coup attempt, hiyo coup jeshi walikuwa wamesema wanachukua serikali, ilisimamishwa na raia kwa sababu capital city Ankara na pia Istanbul ilikuwa kwa mikono ya chama ya rais. Na ndio maana haikuweza kuenda tena. Na Nairobi, shida mingi za Nairobi lazima zitatuliwe na national government na county. So hivyo ndio kwa sababu tulipotea. Ndio maana tunasema leo hii tulikuwa kwa nomination na ndugu yetu Peter Kenneth. Alishindwa na Sonko. Ameulizwa hata ameombwa na rais hadharani na pia privately. Tafadhali angalia the bigger picture. Sio Sonko mtu mmoja tunatafutia kazi. Ni mamilioni ya watu wetu Nairobi ambao wanaumizwa. Na zile kazi ziko hapo pia ni mingi sana. Hata Kenneth anamwambia kuna kazi yako inakusubiri. Lakini yeye anaenda kugawa, anajua yeye mwenyewe hatashinda, lakini pia hataki Sonko ashinde. So hiyo ni kumaanisha anataka Kidero arudi. Tusigawanye kura tafadhali. Tusigawanye kura. Mheshimiwa Shebesh, hihi kuona nginya mutongoria wa bũrũri nĩeyumĩrĩtie na kũgeria kũũria andũ arĩa mahotirwo hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani makorwo magĩcoka kĩama-inĩ na nĩmekuona mĩeke ya mawĩra, hihi ũtongoria ũngĩtuĩka nĩ wacokerera President Uhuru Kenyatta ũndũ ũmwe na Peter Kenneth na Mike Sonko, hihi mũreka atĩa tondũ Peter Kenneth nĩaregete kwehera kũringana na nginya ihoya rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra kura nĩ ciakĩigana? Nĩ kũhoya tu na gũthiĩ na mbere kũmũthaitha Peter Kenneth. Rĩu tũkinyĩte handũ ha kũmũthaitha tondu we ndarona uria tuonete thina Nairobi umuthi tuma na andu a Jua Kali sector tuma na mucemanio nao twina Sakaja na Sonko na ungithikiriria andu a biashara a Jua Kali ogo he hindi makoretwo na wira muritu ni hindi ino Kidero akoretwo governor no hindi iyo ri Uhuru akoretwo e president. Riu andu a Jua Kali ri umuthi niguo twamira atiriri tondu ni maroria atiriri turathumbũrwo guku Nairobi biashara citũ itirathiĩ wega ona irathiĩ ikĩgũaga na twĩna mũnene witũ ũrĩa twathurire Uhuru. Ndamĩra atĩrĩrĩ, Uhuru rĩ katiba ĩmwĩrĩte arute wĩra wa national, mawĩra mothe ma gũteithia andũ a Jua Kali rĩ mena governor na Kidero ndatwĩrĩtie andũ aitũ, in fact nĩ kũ frustrate andũ. Koguo ũmũthĩ ndamĩra atĩrĩrĩ andũ a Jua Kali mũngĩenda kuona tũgĩcenjia ũrĩa biashara cianyu irekwo no mwaka mũtũhe governor. Na Uhuru ndangĩruta wĩra na governor ũtarenda kũruta na wĩra nake. Kidero rĩ afrustrated mũnene, ona mũnene arĩ na mbia cia slum upgrading kũruta andũ kĩbĩra kũmatwara nyũmba gwaka nyũmba. Kidero akĩrega agĩthiĩ igoti-inĩ makĩrũgamia process ya kũhe andũ metagwo Nubians title deed nĩguo tũhote gwĩka slum upgrading. Uhuru araheanire, mũnene witũ araheanire title deed kwĩ Nubians ta mĩeri ĩtatũ kana 2 months na that process ira frustrated nĩ Kidero tondu ndarendaga Uhuru oneke nĩ ruta wĩra na Kidero rĩ ti ũraregaga nĩ Raila ũrarega tondu Raila ndarenda kuonania ndangĩenda andũ a Nairobi ma imagine atĩ atwĩre MP wa Kibera no nĩ Uhuru woka kũruta andũ a Kibera kwa slum na amakĩra manyũmba. Rĩu ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ kwĩ Peter Kenneth, niĩ ndasapotaga Peter Kenneth ĩkenyambe njuge ũguo hĩndĩ ya nomination. Ini hĩndĩ ya nomination ndasapotaga Peter Kenneth ona twathiĩ kana Peter Kenneth Sonko asapotaga mũtumia ũngĩ ngwĩciria Millicent Omanga nĩ wanyita no nĩ twathire nomination na moni atĩrĩ atĩrĩrĩ tũthiĩ nomination na what the people of Nairobi decide nĩguo gũkũhana. Hihi ngũtinie no ngũrie hihi kũrĩ na mĩario ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ kanyu na Peter Kenneth nginya rĩu? Rĩu ũngĩona mũnene agĩthiĩ platform akoya microphone TV ĩkĩmũrora akĩra Peter Kenneth TV-inĩ Nĩ tondũ Peter Kenneth nĩ aregete kwaria na mũnene. Na niĩ na Sakaja tũkoretwo hau mũnene akĩgeria kũhũrĩra Peter Kenneth thimũ. Tũthiĩte tũkamwĩra atĩrĩrĩ, mũnene ĩta Peter Kenneth. Tondũ nĩ mũndũ gũkũigua. Na nĩ arathirũka Nairobi akiuga ndarĩ na thĩna nawe. Ona nĩwe arateithia. No ithuĩ twĩ Nairobi mathabu marĩa tũreka rĩ, tũgũcoka o harĩa Jim Nambaru na Waititu matũtũrĩte. Na ikĩngwĩre twaga kũhe Uhuru nafasi ya gũkorwo na gavana Nairobi, history yake ndĩkandĩkwo. Ĩkandĩkwo atĩa? Atĩ hatirĩ wĩra arutire Nairobi tondũ ndarĩ na gavana wetwo nake. Koguo niĩ rĩ, ona ũmũthĩ no nguga kwĩ Peter Kenneth tondũ nĩ njũĩ nĩ aranjigua kana nĩ akwĩrwo nĩ mũndũ. Please, ndagũthaitha Peter Kenneth, twĩna thikũ 3 tũthiĩ ithurano, tũkandĩkwo history-inĩ ona ya Gĩkũyũ atĩ ũtũire ũthũkagĩria Uhuru kuma rĩrĩa endaga kũrũgama president ona we kũrũgama woka Nairobi maũndũ mathiĩ ũrĩa mathire, nĩ aragũthaitha ĩkũhũra thimũ karega kuoya na ĩkĩngwĩre nĩguo andũ mamenye. Peter Kenneth nĩ ahetwo ministry ya metropolitan. Rĩ ti maheni tũgĩthiĩ nomination tondũ mũnene nĩ augĩte atĩrĩrĩ na mũnene mũgĩ augĩte nomination ici mũra insist gũthiĩ inyuĩ a Shebesh mũkũhĩtania mũndehere thĩna Nairobi na nĩguo kũhapenete nginya andũ magĩthiĩ nĩ independent. kũrega aregire Kũrega na augire ndakwenda ministry arenda gũtuĩka governor. Erwo mwathi nomination ũngĩcindwo kũgũthiĩ atĩa rĩ, augire nĩ agwĩtĩkĩra maumĩrĩra. Ona niĩ nĩndaiguire nĩ ngwĩtĩkĩra, akĩrega gwĩtĩkĩra. Ũguo andũ nĩ monire nomination rĩ, ona niĩ nĩ kũhũrana ndahũranire nĩguo nyone gĩtĩ kĩa women rep, gĩtiũkire raithi. No mũtumia ũrĩa ndacindire rĩ, wĩtagwo Millicent Omanga rĩ, augire ndagũthiĩ independent. Wangũi ndathire independent, Karen Nyamu atithire independent. Ũmũthĩ mena mawĩra already. Millicent Omanga akĩrĩ senator nominated list number 1 wa Nairobi. Rĩu ũreciria Millicent Omanga no aheo wĩra na Peter Kenneth age? Peter Kenneth kũrega aregire. Na niĩ nĩ ndĩrenda andũ a Nairobi mamenye ũguo. Na mwĩyũrie atĩrĩrĩ andũ a Nairobi, Kamanda tondũ nĩ agũire Starehe rĩ, nĩkĩ gĩatũmire Kamanda ndagathiĩ kĩrĩa independent? Na Kamanda nĩwe kigongo wa siasa Nairobi. Ho no ũngĩnyitĩra siasa cia Nairobi gũkĩra Kamanda. No tondũ Kamanda nĩonaga bigger picture tondũ atũire siasa-inĩ na nĩoĩ siasa, akiuga ndikũgũithia mũnene tondũ ndathiĩ independent ODM nĩ makuoya gĩtĩ gĩa Starehe. Akiuga ndangĩenda kwandĩkwo history atĩ nĩ wathũkirie kĩ siasa cia mũnene gũkũ Nairobi tũgĩte gĩtĩ nĩ ũndũ wake. Ũmũthĩ Kamanda arathiũka akiugaga thurai Uhuru na andũ a Jubilee, we nĩoĩ thirikari-inĩ ya Uhuru ĩna wĩra. Haya, labda Mheshimiwa Shebesh ameweza kusema mambo ya ODM na nini kwa jumla tuseme NASA, na kulingana na zile kura za maoni zimeweza kutolewa zinaonyesha kuwa jiji la Nairobi liko chini ya NASA ama ODM. Labda maoni yako ni gani? Hizo kura za maoni ziko na mchezo. Ukisikia kura ya maoni imetolewa lakini yule ambaye ameifund ni mtu wa Kidero ama ni wale ambao wanasema pia Raila amepata sijui percentage mingi kuliko Uhuru, ziko na mchezo na wanajaribu kugeuza akili ya watu. Vile sisi tunajua katika viti vya Nairobi tuko mbele. Tulipata candidates wazuri. ODM haikuwa na nominations mzuri. In fact ODM ilikuwa labda tu na nomination constituency 2 ama 3. Zingine zilikuwa zimeshaamuliwa. Kwa hivyo unajua ukipatia wananchi haki yao. Wananchi walichagua Jagwa Starehe. Wananchi walichagua Murethi, walichagua anaitwa Masi Gakuya, Kasarani and so on and so forth. Na vile wamewachagua wakaona kweli hao ambao tulichagua wamepata tikiti, sisi tuko na imani tutapata viti mingi. Last time tulipata 9, tuna imani tuna uwezo wa kupata at least 15. Wacha niseme, unajua sisi sema tutapata zote kwa sababu haiwezekani. Kati ya zile 17 zenye ziko. Naona ni kama kuna 2 ambazo ni ngumu. Sitasema ni gani. Kwa sababu kuna mtu atasema nimesema yeye hawezi shinda. Lakini hata hizo zote tunaweza pata. Tungekuwa na uwezo. Lakini the maximum ambayo ODM inaweza pata Nairobi, maximum wakijaribu sana, na sisi tukiendelea kukatakata kura, watu wetu wakikataa kupigia Jubilee, watu wetu wakiamua kupigia independence na isijui friendly parties. Nairobi hakuna friendly parties. Hakuna. Nairobi Uhuru ambaye ni mkubwa wetu, rais wetu, ameomba watu wa Nairobi pigeni chama kwa watu wa Jubilee. So tukianza kugawagawa ati huu ni rafiki yangu, familia yangu, nani, Tutakosa viti, ODM watapata kama 6. Lakini tukipiga sote pamoja, na usiangalia tu ule mtu unapigia, angalia Uhuru. Rais akiwa rais atahitaji majority kwa bunge, atahitaji watu kwa Senate, atahitaji MCAs, governor atahitaji pia MCAs Nairobi. Piga kwa chama, I promise you ODM wakiwa na bahati sana watapata kura viti viwili Nairobi. Mheshimiwa Shebesh, hihi we kuga ati horo wa mawoni maya makoretwo makionania hingo ciothe ati kaunti ya Nairobi igukorwo igitongorio ni mwena wa mũng'ethanĩro? Niĩ kwanza ndĩrona opinion polls ikiuga atĩ ũrĩa tũrahũrana na gĩtĩ gĩkĩ wa NASA atĩ e igũrũ wakwa maita matatũ anga mana. Karigũ kana andũ aya nĩ ithako menarĩo. Gũtirĩ kũndũ ũcio tũrahũrana nake ekĩte campaign ona kwĩ ODM. The other day ndĩrarĩ na atumia ODM mokĩte kũnjĩra kura nĩ ciakwa. Nĩ atumia a ODM arĩa macagũrĩtwo ODM. Na nĩwonire twĩ na mũcemanio mokĩte ta 2000 anake magĩtũmwo kũmahũra kũmeheria mũcemanio-inĩ. Nĩ tũracokire rĩngĩ maranjĩra ũka rĩngĩ, marokire rĩu marĩ 3000 na maranjĩra kura nĩ yaku. Nĩkĩ? Ndarĩ ametie kura, ndakampainaga, athiũrũrũkaga akiuga rĩtwa rĩa Raila hatirĩ kĩndũ augaga. Na ĩkĩngwĩre Toguo nĩrĩo rĩramwendia. Ndĩkĩngwĩre Nairobi tiguo kũhana. Nĩũĩ andũ mahota kũrũgama TV ĩno andũ me Kiambu na Murang'a magĩciria nĩguo Nairobi kũhana. Aca. Nairobi nĩ tũkuona kura nginya cia Baruya, nĩ tũkuona kura cia Ikamba, nĩ tũkuona kura cia Njaruo. Nairobi neighbor yaku akoragwo e Mũnjaruo, mwena ũyũ ũngĩ nĩ Mũikamba. Nyũmba ĩrĩa wakĩte tenant waku ti kabira yaku, biacara ĩrĩa wenayo Mũgĩkũyũ rĩ ĩgũragwo nũ? Ũguo Nairobi rĩ nĩ tũikaraga twĩ solid, no nĩ tũmenyaga tũtagũcaria kura cia andũ aya angĩ, ona ithuĩ nĩ gũthaka tũrathaka. Na nĩkĩo ũrona andũ a Jubilee nĩ andũ oge. Ũtũhe Sonko Mũikamba na Sakaja Mũbaruya, twathiĩ Mlango Kubwa kwĩ MCA mũtumia Mũikamba wĩtagwo Mũtheu Patricia, twathiĩ kũrĩa Embakasi South tũraheire Mũikamba wetagwo Mutunga Mutungi, na athire nomination aracinda Mũikamba, na kĩu gĩtĩ nĩ tũkuoya tondũ Embakasi South andũ arĩa aingĩ nĩ Ikamba na matirĩ makorwo na MP Nairobi for the last anga mĩaka 10 na kĩndũ. Rĩu ũyũ nĩwe first Kamba MP na aroka na kĩama kĩa Jubilee. Koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirarora nyamũ icio ciĩtagwo opinion poll kũrĩhwo marĩhagwo. No kĩrĩa tũrera andũ aitũ nĩ atĩrĩrĩ, tigana na opinion poll. Danger harĩa ĩrĩ nĩ kũgayania kura, na mwagayania kura tũkarĩra na ritho rĩmwe. Haya, tukirejelea kwako Senator, mteule ama mebaki si mtarajiwa. Katika uchaguzi wa mwaka 2013 ndio Raila Odinga aliweza kupata kura mingi Nairobi kuliko Uhuru Kenyatta. Labda hii mwaka labda kuna mikakati ambayo mumeweza kupanga ama yenye mumeweka ndio kuhakikisha kuwa labda mambo imegeuka. Ndio, tunajaribu sana. Na kwanza ningependa watu wetu wa Jubilee waelewe, kwa sababu saa zingine wanalalamika ya kuwa Sonko na mimi tunaangalia sana zile constituencies ambazo kuna watu wengi wa NASA wa vyama vingine. Ni muhimu waturuhusu tuende kuwinda kura za jamii zetu, tulete kwa kikapu ya rais wetu Uhuru Kenyatta. Ndio maana tumeangalia sana Waluya, Wakamba, Wakisii, tumekuwa na mikutano, wengine tumesukuma wawe nominated ili tuende tuseme ona Nairobi kuna deal ya Waluya, kuna deal ya Wakamba, kujeni tufanye kazi. Hatutaki situation kama last time ambapo senator vile amekuwa Senator Sonko alipata kura mingi sana zaidi ya rais. Hata saa zingine tukienda pale na tunaona ni ngumu, tunajaribu mbinu, tunawachekesha, tunaona vile tutafanya. Kwa sababu kiti muhimu kwetu zaidi ya viti vyetu ni kiti ya rais. Kwa sababu mimi nikipata, rais asipate, hakuna mtu mwingine anaweza saidia. Lakini rais akipata, hata mimi nikikosa, yeye atanipanga mahali na atapanga watu wetu mahali. So ndio 2013 hivyo ndio ilifanyika. Tunajaribu mbinu nyingi ni za kichini chini. Mingi hatutangazi kwa media, hatuweki kwa Facebook, kwa mitandao. Tunatembea tukiongea na watu polepole. Leo nimekuwa na mkutano mkubwa karibu Waluya 10,000. Na tunawaambia mnaona vile tumefanywa pande ile nyingine, Mambo itakuwa aje hapa? Tuwe na dili yetu, na mimi mkinipa nguvu niwe seneta wenu, sitahitaji kuwa na rais mwenye atatusaidia mambo mengi. So hiyo inaingia. Na vile tuliweza kuchagua watu kutoka kabila mbalimbali inatusaidia. Mutunga akienda Embakasi South anaongea mzuri, unasikia. Umoja tu tuko na Shadrack Muluya ambaye ni MCA, akiongelesha watu wetu wanasikia. Na mbali, na vitu vingine mbalimbali ambavyo tunavyo. Labda kuna faida yenye inaonekana, labda kuna matumaini ya kupata hizi viti au na sana sana kura ya rais. Tuna matumaini. Ni hizi siku za mwisho, unajua ile finishing strong ndio muhimu. Tunajaribu kuweka nguvu zaidi. Hatulali, hata unasikia sauti yangu ni kama inaenda. Sisi hatulali, tunazungumza na watu, kuna matumaini. Na pia vile mheshimiwa dada yangu Rachel Shebesh, huyu ni dada yangu mkubwa. Na pia ni bibi yetu. Sisi tulimuoa kule Western. Yeye ameolewa Kuisero. Tunaomba jameni watu wa Nairobi watokeleze kesho Uhuru Park. Uhuru Park utokeleze kama unajua kwa roho yako wewe ni mfuasi wa Uhuru Kenyatta. Uwe wewe ni tajiri ama maskini. Uwe ushaenda kwa mikutano ya kisiasa ama hujaenda. Njoo tuoneshe dunia mzima ya kuwa Nairobi ni Jubilee. Mheshimiwa Shebesh, president yagutigite na kura ta 30,000 mwaka wa 2013. Mwaka uyu hihi hari na undu toguo mheshimiwa arauga murekirira, hihi ni ati ungi urona ungikika niguo gutigirira hihi ngurani ino ya kura ici 50-50 Jubilee NASA hihi ni yakinya 40-60 kana ona makiria? Kiria tutekete last time ri niguo riu munyite wega ri, tutiekire effort iyo nene muno kwaria na kabira ingi. Na niĩ ndora njugaga ũguo, niĩ nĩ ndarĩ ODM na nĩ njũĩ mĩbango, na nĩ njũĩ mĩbango ya Raila. Raila acaragia kura nginya Kiambu. Kiambu Raila ĩ nginya chairman wa ODM, ĩ andũ nginya wodi mareta ODM. Ithuĩ nĩ twahanĩte ta tũtarathiĩ kũrĩa tũreciria tũtirendekana. Nĩ tũracenjirie story ĩyo. Rĩu ta rĩu Uhuru atindaga ikamba-inĩ kũrĩa Kakamega, Bungoma, twena magavana candidate aria magucinda, twena MPs mararugama na Jubilee. Ndi kamba-inĩ ũgũkora ikamba madicidete biũ kũrĩa tũtathiĩte rĩ, rĩu nĩ tũrathire. Nĩ siasa mũndũ athiaga akĩmenyaga na kĩlinda. Uhuru rĩrĩa matonyire na Ruto mambire gwĩka kĩndũ kĩmwe, kũrĩa matonire kura nĩkuo mambirie gũthiĩ. Na ĩkĩngwĩre ũmũthĩ thiĩ Mombasa, Kilifi, Kwale, tukuona ite kũu na tũtienete last time. Ndĩũka ikamba-inĩ the same, Baruya the same. Nĩkĩ? Tondũ nĩ twakire kũmenya atĩrĩrĩ, ona okorwo twĩna numbers tondũ twĩna cio rĩ, nĩ tũtige gũtuĩka comfortable na numbers cia Gĩkũyũ. Itingĩigana my friend, na nĩkĩo tũtindaga tũgĩthumbũrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Raila. Tondũ ta njĩra atĩrĩrĩ, Raila ti Mũjaluo. Kĩrĩa gĩtũmaga Baruya mabuate Raila nĩkĩ? Kĩrĩa gĩtũmaga Ikamba mathiĩ na Raila nĩkĩ? Tondũ ithuĩ tũtimonagia ona ithuĩ twĩna bata na kura ciao. No kuma rĩrĩa twatonyire ogo nĩ noticete na andũ nĩ njũĩ nĩ muonete nginya ona itũ rĩmwe nĩ makomplainaga, rĩmwe tũthiĩga andũ a Nyĩrĩ magauga Uhuru ndokaga atindaga kũrĩa Kakamega, ngamera atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ kaĩ mũtarĩ na kura ciake, twĩ nacio no twenda kũmuona. Ngamwĩra atĩrĩrĩ mũtanamuona rĩ, reke ambe acoke gĩtĩ gĩkĩ arĩkie ta Uhuru acoka 20 August nĩ njũĩ nĩtũkũmũhe kura rĩ, nĩ agũcoka mũciĩ. Ona Kibaki ambire kũrutĩra wĩra a Kenyans second term ya Kibaki nĩguo andũ mamenyire gwitũ mwena kwĩna mũtongoria. Na that is the way you do leadership. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona Nairobi ĩno rĩ, tũrutĩte wĩra mũnene mũno wa kũrehe Gĩthii, Ikamba, Baruya, tũkamarĩria Somalis, tũtindaga mĩcemanio nao. Ũmũthĩ ithuĩ ndĩrakwĩra mũtumia ũyũ tũrarũgamĩte nake etagwo Millicent Omanga, ithe ti nominated senator. Gĩthii makĩona he handũ mekĩretwo, ũyũ ithe ti Mũbaruya, Sakaja. Baruya marakĩona space ĩrĩa menayo Jubilee na Ikamba the same. It was not there before. No rĩu ĩho. Haya, tukwamba gwikiria hanini, tutachukua mapumziko kiasi, lakini nitugucokereria mwiroreri wa Kameme TV. No uririkane onawe no unyite itemi ndereti-inĩ ĩno hwainĩ wa ũmũthĩ kugerera namba cia thimũ iria ũrona hau, kana kugerera namba ya SMS nĩyo 21182 kana kugerera rũrenda rwa Facebook na Twitter nĩ Kameme TV Kenya, na nĩũgũkorwo nawe ũkĩnyita itemi. Nĩtũgũcokereria kahinda gatarĩ coho. Ngatho cia mwanya na nĩ twacokereria na mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka ũteti na ateti a Nairobi tũkĩrora hihi maũndũ ũrĩa makĩarĩirwo gĩthurano gĩatigaria o thikũ inya tũgĩkorwo tũgĩkĩmenya ngano na thawani ũrĩa ĩgũtigithũkanio. Na thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ tũratukania thiomi, harĩ na Gĩthweri na harĩ na Gĩkũyũ, koguo haha nĩ harĩa hakoragwo na gathĩna ka R na L, hakoragwo na gathĩna ka M na B na B, koguo mothe tũratukania wana. Karibu sana. Labda tukianza tukiangalia kuna ile watu kujitokeza. Ukiangalia mwaka wa 2013 watu walikuwa wametokea 82% Nairobi. Labda hii mwaka tunatarajia itakuwa juu ama chini? Ningependa kusema hivi, na ni muhimu sana watu wetu waelewe. Mwaka waradha kura iliyopita 2013, turnout Kenya mzima ilikuwa 86%. Asilimia 86. Na Nairobi ilikuwa 82%. Sisi tulipita 50% plus 1 na kura 8,000. Na turnout ya Jubilee ilikuwa average juu kidogo kuliko turnout ya NASA. Ya NASA ilikuwa average ya 70 something. Yetu ilikuwa 80 something. Meaning watu wetu kama hawangejitokeza, ama watu wetu wangejitokeza kama wale wa ODM na Wiper vile walijitokeza, turnout ingekuwa average hivi, tungeenda na runoff ama tungeshindwa. Na unakumbuka ile story ya runoff vile ilikuwa na inakuanga, wanasemanga 41 against 1 against Wakikuyu. So watu wetu wajue umuhimu ya kujitokeza kupiga kura wote, na tunawahimiza hata kama mtu ni mgonjwa, hata kama mtu ako nyumbani, tuwe na mbinu za kuwatoa waende wapige kura. Naona ni kama wakati huu pia wale watu wa NASA wamefanya campaign kubwa sana ya watu kujitokeza. Wamefanya kwa maeneo yao, kwa makanisa, adapter polling station, kwa maeneo yao. Na pia sisi tunapaswa tuwahimize watu wetu vile tunaongea sasa. Kwa sababu najua watu wengi ambao wanasikia hii TV, wanaangalia, naona ni kama ni watu wa Jubilee. Kwa wale wamenitumia ujumbe. Na kwa hivyo nawaomba jameni, mujitokeze. Kura moja yako ndio inaweza kuwa ambayo itaamua nani ni rais miaka 5. Na sio ati tunataka tu rais kwa sababu ni jamii yetu ama ni nini. Ile kazi Uhuru amefanyia Kenya hii. Mimi nimekuwa mtetezi wa Uhuru miaka 5 na zaidi ambayo imepita. In fact nikikuuliza list watetezi wametetea Uhuru 5 na ukose Sakaja na Shebesh hapo, sijui utaweka nani mwingine. Haya, ngoja kidogo tuchukue simu halafu tutaendelea. Ndiramenyithio ndina thimu witagwo atia na urahura kuma ku? Kuhana atia njaraga wake mani? Ni kwega muno. Cio nĩ ngura wa Thika. Ngĩthĩria ahecimu acio a Nairobi. Haya, nĩ mageithĩka. Kĩũria tongũragia atĩrĩrĩ, nĩ ndakĩona nĩ makĩnyitanĩte wega mũno atiga Sonko atanagĩũka ĩ. Ũguo manyitanĩte marĩ atatũ rĩ, ndaigua mũtongoria wa gĩbũrũri agĩthiũrũrũka akauga athurĩrwo andũ a Jubilee, na nĩguo tũreka nginya gũkũ Kiambu nĩguo tũretha. Ũria o hihi me gavana na seneta na women rep rĩ, nĩ marakiuga magĩthurĩrwo kĩrĩa MP ya Jubilee na MC ya Jubilee. Kĩũria kĩngĩ atĩrĩrĩ, ndoka Nairobi ngona kwĩna biacara nyingĩ mũno, anake anini maigĩte nguo kũu, indo cia thimũ, indo biacara nyingĩ mũno ciĩ street-inĩ. Ngoria anake acio tondũ tokorwo makĩmakirĩire ũguo tondũ nĩ hĩndĩ ya campaign ĩ, macokereria gwathurwo tondũ nĩmegũgĩcagũrwo rĩ, anake acio nĩmakameheria kũu, nokorwo nĩmakameheria hagathiĩ atĩa? Mamaingate. Nĩ tũkwenda tondũ nĩ hakĩ makĩonagĩrwo ũboco wao wa o mũthenya. Haya, nĩ ngatho mũno kura Thika. Ũcio atĩa after ithurano? Haya, nĩ ngatho. Ndĩramenyithio twĩna thimũ ĩngĩ. Wĩtagwo atĩa na ũrahũra kuma kũ? Hello. Hello, nĩ kwega mũno. Wĩtagwo atĩa na ũrahũra kuma kũ? Wĩtagwo Shiko Ken, ndĩrahũra kuma Dandora. Haya. Ndĩrenda kwaria na Shebesh na Sakaja. Nĩ marakũigua. Niwaambie niko tuko Jubilee sana huku Dandora. Asante, asante. Hello. Hello, ni marakuigua. Thank you. Mwambie tuko Jubilee sana huku Dandora. Na hapa Facebook hata tuko na Mkisi anaitwa Sairo. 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 Hello, ni Mkisi anaitwa Sairo. Anasimama kiti ya Kesho tuko pamoja sana Uhuru Park. Haya, asante sana. Na mumshikilie Sairo. Tunamshikilia sana Asante. wa kaunti. Shikilia Haya, Sairo ndĩramenyithio kabisa. twĩna thimũ ĩngĩ. Wĩtagwo atĩa na ũrahũra kuma kũ? Mimi napiga kutoka Dodoma. Haya. Sasa Ka fit sana. Poa sana. Fit sana. Mzuri, mimi nataka kusema hivi. Ehe. Na support Sakaja na Sebeti. Ehe. Sisi tunawaunga mkono baya sana sana. Haya, Asante asante. sana. Asante. Haya, nimeshukuru. Ndĩramenyithio twĩna thimũ ĩngĩ. Wĩtagwo atĩa na ũrahũra kuma kũ? Etagwo Kariũki. Ehe. Kuma Kiambu. Ehe. Ngeithĩria heshimiwa wa Sebeti na Sakaja. Haya, nĩmageithĩka. Nĩngenagio mũno nĩ ũcamba wao. Ehe. Nĩ gũkorwo nĩo manyitĩrĩire mũtongoria wa bũrũri Nairobi. Ehe. Anapenda wamshikilie kabisa. Asante, Haya. tutaendelea kumshikilia. Asante. Nĩ ngatho. Ena ndĩramenyithio twĩna ĩngĩ. Hello, wĩtagwo atĩa na ũrahũra kuma kũ? Waratia njamba itũ. Nĩ kwega mũno, we mwega. Njĩtagĩrĩte karate gũkũ nĩ mũciĩ wa mũnene wa ngoro na mũciĩ cemani na thĩ ya ngoma mũndũ ũtakĩũĩ kwa ndũrĩ takĩ gũkũ nĩ mathira. Ehe. Geithĩria Chebeti na ũgeithĩrie mũthuri ũcio ũngĩ ũgwĩtwo Sakaja. Ehe, nĩmageithĩka. Ongea pole pole kidogo nisikie. Na gũkũ kĩndũ kĩrĩa tũngĩka tiga nĩ kũhoera Sakaja na mũndũ ũgwĩtwo Chebeti mahĩtũke kũndũ kũu gũgwĩtwo Nairobi rĩ. Eh. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka, tũramũhoera mũthiĩ mũhĩtũkĩte chwa na gũkũ Thank you. mathira na mũtachua rĩgathiĩ gategwa na mũtithie mũrarie mwana. Aya, nĩ ngatho ara ũcio. Sakaja rauga nĩ wateng'era mũno. Aya, reke tũcokererie. Hihi mũndũ ũcio Aya, wĩtagwo atĩa na ũrahũra kuma kũ? Niĩ njĩtagwo Margaret wa Mboi wa mũthuri wĩtagwo Gathege Njoroge. Ehe, na ti Njoroge niĩ. Ĩĩ, Gathege Njoroge. Aya. Ndĩrahũra ndĩ gũkũ Karura. Ehe. Ĩĩ, na ndagĩkana mũno nĩ kũiguĩka kũu gwa Kameme. Ngatho cia mwanya. Kĩũria gĩaku kana woni waku? Ĩ? Kĩũria gĩaku kana woni waku? Woni wa wakwa, niĩ rĩu no kuga niĩ no kwĩra andũ magokĩra tene. Ehe. Mathiĩ magathurane mweri 8. Haya, ni ngatho. Haya, wacha turejelee na hiyo. Labda mnatafuta kura zenu, lakini MCAs na MPs mnasema mtu ajipange. Utasemaje hivyo? Na ukienda mahali lazima uende na MCA wa hapo na MP wa hapo. Sisi tunajua. Kwa mfano ni kampeni ya Sonko. Sonko atakuwaje governor kama hana MCAs? Itakuwaje? Ama president wetu, mimi nimekuwa bunge miaka 4 ambayo imepita na Rachel Shebesh. Tunajua kuwa na majority kwa bunge inamaanisha nini. Wacha watuite tyranny of numbers, waite vile wanataka, but having that majority in parliament inatusaidia kwa mambo mengi sana ya serikali. Kama watu wametusumbua vile walitusumbua na wako na minority. Mafirimbi, kumwaga maji, kupiga kelele sele president yuko na wako wakiwa majority itakuwa namna gani? Sio watatubaliza. So sisi tumesema tunatetea watu wetu kila pale ambapo tunaenda na tunawasaidia na mbinu. Saa zingine hata MCA sisi wenyewe tunajua wasukumia support M-Pesa, ongeza hii, jaribu sasa ile nyingine haijatoka, tunawatafutia kwa sababu hao tunaangalia hata kama wengi ni wazee kuniliko, lakini mimi najiona kama moja ya baba zao wa Nairobi. Mimi na Sonko ni baba wao na huyu ni mama wao wa Nairobi. And tunawaangalia wote. Haya. Shebesh, hihi kuri mundu urauga kura cia ciangĩ nĩ ikamahĩtũkia yakwa ndĩ Njoroge ndĩngĩgũithia Shebesh, ndĩngĩgũithia Sakaja. Hihi mũndũ ta ũcio, hihi motivation yake ũngĩmũhe ĩrĩkũ? Ngĩmũhe atĩrĩrĩ, tondũ gũkũ Nairobi nĩ ndauga nĩ ithuĩ twĩna biacara iria nene kuma jua kali nginya gũkũ igũrũ rĩ, nĩ ithuĩ twĩna biacara nyingĩ na nĩ ithuĩ twĩna interest ya Nairobi kwanza ĩkorwo ĩ peaceful. Ithuĩ bara ya Nairobi tũtingĩhotana nayo tondũ biacara nĩ igũthũka. Na nĩũĩ interest, na nĩũĩ mbeca iria mũndũ ĩkĩraga biacara-inĩ capital. Tũngĩthiĩ bara-inĩ ũrĩa twathire last time, capital ĩyo yathira, biacara mũndũ anjagia kuma zero. Koguo first of all interest itũ nĩ kĩ? Interest itũ nĩ tuone itĩ cia Nairobi, tũkorwo na mũnene witũ ena control over Nairobi na governor wake, tondũ ũguo twĩrire andũ a Jua Kali ũmũthĩ, hau nĩho interest itũ ĩrĩ. Kura yaku nĩ important mũno. Tondũ nĩ waigua Sakaja akiuga last time 50 plus 1 twamĩonire na 8,000 kura. 8,000 nĩ kura cia wodi. Nĩ ũkwenda kũ imagine andũ acio a wodi ũguo matiaumĩrire. Tũtingĩkorwo na presidency ũmũthĩ tũngĩathire na runoff nĩ tũngĩonire kĩndũ kĩũru. Ona ũmũthĩ tũrauga atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ runoff mũmenye nĩ tũgũthumbũrwo. Tondũ runoff ĩtuĩkaga ya gũtũhũra ithuĩ Agĩkũyũ. Na rĩu ũrĩa tũnyitanĩtie bũrũri hamwe rĩ, na Uhuru akaruta wĩra bũrũri mũgima rĩ, ithuĩ tũtingĩkorwo nĩ ithuĩ tũragũithia mũnene. Atĩ ah rĩu tondũ nĩ agĩthiũrũrũkĩte rĩ niĩ ke ngome. Ũguo rĩu nĩ gũthũkia future yaku. Na njarie mũno mũno na anake. Nĩũĩ kura ici tũrathiĩ kũhũra anake nĩo aingĩ youth arĩa moete kura new voters. Anake acio no akatũmarĩrie ta aciari. Tũmere value ya gũthiĩ gũikia kura. Tondũ acio nĩo tũngĩkorwo matarĩ na interest mũno na gũikia kura tondũ matirĩ mamenya kura mũno. Acio nĩo tũrarĩria mũno. Na to ũmũthĩ ndauma function yakwa ĩtagwo Jenga Talanta ya youth. Ndamera magathiĩ gũikia kura ĩkorwo yakwa ĩtarĩ yakwa maikie kura. Tondũ rĩu ayo nĩo mena percentage nene a gũikia kura. Koguo njokere atĩrĩrĩ mũngĩaga kumĩra turnout kumĩra nĩkuo tũcindagĩra. Ta rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ nĩma gũkũ Nairobi twĩna 2.3 million votes. 1.2 million nĩ ithuĩ. 1.1 million nĩ acio angĩ. No ta imagine ona twĩna kura icio no tũcindagwo ite. Nĩkĩ? Tondũ he amwe maugaga ah tũrĩ aingĩ ĩke angĩ mathiĩ maikie kura twĩ sawa. Tũtirĩ sawa. Mũndũ ahĩtũke. Tũtirĩ sawa. Na ndĩrenda kũmũthaitha atĩrĩrĩ na manjigue. Kũrĩa twĩna itĩ rĩu rĩ tũtigathake na itĩ icio. Starehe nĩ gĩtĩ no mũhaka tũ retain gĩtĩ kĩa Starehe. Tondũ nĩkĩo center of Nairobi CBD. Nĩkuo kwĩ hawkers, nĩkuo kwĩ Gĩkomba, nĩkuo kwĩ Mũthurua. Ta njĩra gĩtĩ kĩu gĩgĩthiĩ ODM tũngĩaria atĩa na andũ a biacara gũkũ Nairobi. Kamũkũnji nakuo nĩkuo kwĩ biacara no mũhaka tuoe gĩtĩ kĩu gĩtũre gĩ gitũ. Mathare mwanake wĩtagwo K1 atũnyitĩrĩire Mathare na nĩ mũhaka tũmũnyitĩrĩre. Twaga kũnyitĩrĩra K1 rĩ biacara iria ci Mathare rĩ nĩ igũtuĩka na thĩna. Na kũu Mathare ũmenye nĩ very sensitive. Tũrenda gĩtĩ kĩa Mathare nĩguo kwanza tũ balance ũhoro wa mbara tũciumaga kũu. Koguo niĩ ndĩrera andũ aitũ atĩrĩrĩ kura ĩyo ũrona nginya ya MCA wa Jubilee ndũgathake nayo. MCA rĩ nĩo mathondekaga maũndũ ma ground. Sonko ndangĩ survive atarĩ na ma MCA. Haya. Harĩ mũndũ wakorwo oria kĩũria kĩa Hawkers no ũhutie na Sakaja onake nĩ egũcokia. Hihi oria hihi kĩhinda gĩkĩ Hawkers matirathumburwo mũno. Kwahoteka hihi atĩ team Nairobi ĩngĩkĩoya nĩ kũhamũrithio mũhaka wa mũico nĩ Pangani. No akwĩra Hawkers matirathumbũrwo. Hawkers marakĩũragwo. Kidero aroraga Hawkers. Ti kũmeheria na kũmaikaria ngari na gũtwara njera no aramũraga tũgathiĩ mathiko. Niĩ thikĩte Hawkers ta na kũthika mahũrĩtwo hĩndĩ ĩrĩa moka kũbukuzwo ũrĩa mabukuzagwo tondũ matirĩ na license na kĩ. Kũrĩa ikinya mwaki hĩndĩ ĩyo acio moragwo kũbuatĩra nĩguo arĩa mekĩte ũguo makĩoerwo ikinya. Ngiugaga atĩrĩrĩ Kidero nĩ mũndũ atũiguaga na ndaraigua. Ndathire kũhũranĩra andũ arĩa mathiaga gũbutwo kanjũ ngĩhũrwo ikobi nĩ Kidero nĩ ũndũ andũ aitũ abutaga magana mũgwanja abutaga nĩguo andĩke andũ ao. Ndathiĩ mbara ĩyo ahũra ikobi rĩ andũ acio matiabutirwo. Koguo tũrĩ prepared gũthiĩ mbara. No ndĩrakwĩra Hawkers ũguo he andũ magũtũhe kura aingĩ tondũ nĩ monete thĩna mũno time ya Kidero nĩ Hawkers. Jua kali ndakwĩra tuma na ũmũthĩ they have seen ũrĩa matarĩ mona. Koguo ũngĩaga gũikia kura rĩ biacara icio ciothe tũraria rĩ in danger. But most importantly no woe biacara nĩ Raila kana nĩ Uhuru nĩtwarie ma. Raila hatirĩ biacara akoragwo ena interest na biacara. Raila aragia maũndũ mangĩ no ndaragia ũhoro wa business. Business it is Uhuru Kenyatta's government hiyo ũhoro wa business. Haya. Na nakumbuka wakati kulikuwa na maandamano ya kutoa ABC. Na walichoma matatu ya yule mama Agnes wa Kayole. Tulienda kwanza watu wetu nilifurahi walienda wakapeleka hiyo imechomeka kwa Raila. Mimi niliwapeleka kotini ili to set precedent warudishe walipe hiyo matatu. Na wakati unafanya maandamano kama hiyo unaweka deposit ya 10 million just in case kuna biashara, just in case kuwe na vita. Na tukachanga tukiwa bunge na waheshimiwa wote wengine tunawashukuru, tukarudishia huyo mama matatu yake. I remember Kameme was alive. Yeah. Na tukaambia watu wakati ya kura, wakati tunapopiga kura toshine bebe na mitura ti matatu ti biashara. Yes. Kama kuna kitu lazima upige, ukisikia kupiga piga kura. Ukishapiga kura, ukisikia kupiga kitu kingine piga raundi. Ukisikia kuchoma kitu choma mahindi, choma nyama. But the point is this. Wale watu ambao wanaumia biashara ikienda chini, wengi out of the 12,000 matatu ambazo tunazo Nairobi, almost 9 to 10,000 ni watu wetu wa Jubilee. Ndio wako nao, hao ndio wanaenda hasara. Wale watu ambao wako na mabiashara town na kila mahali ni Wakikuyu, Wakisii, wa Somali. Unanielewa? We must protect that interest kwa sababu najua kuna wengi pia ambao kwa hizo jamii ambao pia hao hawana, but their livelihood inatokana na wale ambao wako nayo. Na hao ndio wanaweza kuwapatia. We want to create Nairobi iwe the true business hub ya Africa. Na zaidi ya hiyo, kwa serikali ya Sonko tumesema, kwa sababu sisi watatu ndo tumekaa tukachora manifesto. Ukiona Sonko usione Sonko peke yake. Ona Rachel Shebesh, ona Igathe, ona Sakaja. Tofauti yetu na Kidero, Kidero ni one man show. Juu anaona yeye ako na udaktari mingi na akili mingi, yeye ni yeye peke yake. Sisi ni team. Tumesema wafanya biashara wa chini, hawkers, mama mboga, wale ambao wanafanya biashara duni duni ndogo ndogo, hawatalipa hiyo rates, hawatalipa taxes. Kuna wale ambao taxes zao zinaweza kusaidia hao wengine, lakini mtu mwenye anapata profit ya shilingi 100 tena unamwambia alipe 100, 200. Hakuna kazi tunafanya. Hawkers tumewatetea hata mbeleni. Akina Kinudi, akina Kimwa na Waisili wanajua vile tumewatetea na tumewapigania. Leo tumekuwa na jua kali, hata wameniomba niwe patron wao nikiwa senator. Kwa sababu tukiwa treasury, mimi nilifanya treasury na rais wetu Uhuru Kenyatta. Kulikuwa na program ya financial inclusion ya informal sector ambapo tulitaka wale 8.3 million businessmen ambao wako kwa jua kali wawe wako mainstream, wanapata mkopo kwa bank, tumerudisha rates chini ili waweze kufanya biashara yao. Mimi nikiwa bunge na Mheshimiwa Shebesh alinisaidia sana kupitisha 30% procurement kwa vijana, akina mama na walemavu. Nairobi hii ile biashara vijana wanafaa kufanya na akina mama ni worth 6 billion. Hauioni pahali. Wale wanakuwa tajiri ni akina Kidero na watu wao. Watu wetu wamebaki hapo chini. Mtu ingize na mimi niyo ati mimi napigania watu wa Nairobi na Sonko awe governor. Hizo biashara every constituency around 700 million worth ya biashara itafanyika. So mkiona Sonko msione ati mtu mmoja ati mnasaidia kupata kazi. It is millions ya watu wa Nairobi wanaumia. Juzi nimekuwa Mathare, ilibidi nichukue watu wangu wenyewe. Na ukiliza hiyo area ya Kemaiko akina Mama Njeri wanajua. Vijana wangu wenyewe ndio walienda kuchimba mtaro ili sewage flow ilikuwa inaingia kwa manyumba ya watu. For almost 1 month Kidero afanye kitu hajali. Ile area ataangalia ni area ya watu wake. Can we have siasa ya Nairobi ambayo inaleta watu wote pamoja na tuna protect interest? Labda wacha tuingilie maneno mengine, na umekuwa kiongozi wa chama kuu katika serikali. Na labda kuna mtu anasema yeye amesimama kama hana chama lakini yeye anaunga rais mkono. Labda kuna tofauti gani akiweza kuchaguliwa upate labda Jubilee imepata viti tuseme nini viti 200, independent wanaunga Jubilee mkono wamepata kama 100, lakini wote wana support Uhuru. Iko tofauti gani? Unajua yule mtu ambaye ana support Uhuru, ana support Uhuru kama yeye binafsi. Hawezi support Uhuru na tena wewe unapanga kumkata miguu. Ili Uhuru akitaka kitu ipite bunge, lazima akuwe na kikao na Jubilee. Akimaliza aite independence, a negotiate nao tena. Akimaliza apigie simu Alfred Mutua, aseme please wewe watu wako wa chap chap ni wengi jameni. Why do we need to have that permission? Wewe kama unataka kupigia Uhuru kura, mpigie kura, lakini hawezi kataa chama chake. Wengi wa hawa ambao wamesema ni independent, wengi wao ni watu ambao walishindwa kwa Jubilee nomination. Wengi wao. Na wakati walishindwa wakasema ati wameibiwa kura kupitia William Ruto. Wanajaribu kufanya ile propaganda ya NASA ambao wamejaribu kwa miaka 4 kufanya Uhuru na Ruto wakuungane. Wakenya hawajaiona serikali ambayo imeleta vyama viwili pamoja na hakuna mvutano. Uhuru na Ruto wako pamoja. Watu wasijaribu kuwatenganisha. Kwa sababu hiyo ndio imetuletea hata amani Kenya hii na amani ya kudumu. So hii mambo ya kusema ati mimi niko independent lakini niye binafsi anajaribu kusaidiwa. Wewe niambie mtu mwenye anasimama independent Kirinyaga ama Nyeri ama Kiambu mwenye kuna kura mingi yeye ndio anasaidia Uhuru. Nani anasaidia mwingine? Unaona posta ya Uhuru imewekwa picha yake. Ni yeye posta yake inaoneka picha ya Uhuru. So hiyo ni kumkata miguu. Let us not go to parliament. Kibaki aliingia, mimi nakumbuka nilikuwa vijana Kibaki. Alishinda election akapata wabunge 43. ODM ilikuwa na wabunge 99. Kwa sababu ya hiyo Kofi Annan akauliza, kweli basi hii kura ilikuwa mbaya kwa sababu hawezi shinda urais na kuna wabunge wachache. Unataka hii tukishinda Waseme kweli tumeiba, kwa sababu wanaona wabunge wetu ni wachache na rais ako na kura mingi. Lazima tuoneshe tumeshinda kutoka juu hadi chini. Hii tutanamba gwikiria hanini mheshimiwa Shebesh na ndagika nini tu no tutaririe hihi ni ukuona ta mundu angicagurwo akiugaga ni aranyita mbaru mutongoria wa bururi no akinya mbunge agaruruke hihi? Makigarurukaga karia matonyire independent matashiftire. Mundu agiukaga mbunge akadecide uria arenda e independent. In the constitution independent ni mundu individual. Koguo ungienda kura yake no mwaka umwaririe. Na kwariria andu acio it cannot be easy tondu ariri he maundu mamwe mendaga kuhitukio ta budget. Budget ya country ri niyo the most important thing. Uhuru akorwo akienda president yoyote riu wamurea independent ri no ni akwamba nginya guko blackmail niguo ati akuhe kura. Tutire na time iyo. Koguo tutirauga ati andu aria mara support Uhuru ti wega, no turauga atiriri oguo ni wathire nomination ya Jubilee tondu acio nio maratuthumbura na ukigwa na ugithie independent we ni sabotage ura sabotage Uhuru tondu wagithiaga nomination ya Jubilee niki? No mundu athia Jubilee nomination turamenya Jubilee ni a strong party. Tau nie ndina tigiti ya Jubilee ri ngire mbere mundu athiaga gwithima ukiona no agia na kura nyingi kuri uria weciragia ni ukugia hihi. Tukwamba gwikiria ni tugucokereria mwiroreri wa Kameme TV tuthiete na mbere na Mumburo 2017 tuikirio hanini tugicokereria tugukorwo tugithii ikereka ria muthia ria ndereti itu hwaini wa muthi. Na ririkana onawe no unyitanire na ithuĩ kugerera njira ciothe iria urona hau TV-inĩ yaku niguo ukorwo nawe ugiikia muhwa waku kana woni waku wigie uteti wa Nairobi na makiria tukimurika team Nairobi.